Faruthi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Bũrũri wa Kenya ukigura mũgũnda nĩ wega kwamba kũmenya kana mũgũnda ũcio wĩna title deed. Ũndũ wa kerĩ nĩ wega kũmenya no mũrigainie na kana kũndũ kũu no gũkũre. Na nĩkĩo ndĩrakũrehe Kingdom City Olkalau. Project ĩrĩa ĩrareherwo nĩ Pecheta Properties Limited. Ĩno ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, Kariamu, ndagĩka 15 kuma headquarter cia kaunti ya Nyandarua nĩkuo Olkalau Town. Turakwenderia ĩka cia mĩgũnda. Twĩna ĩka 6 na o ĩka turakwenderia na 1.8 million. Ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit nĩ ciringi 300,000. Title deed nĩ inclusive na no ũkĩorime wake mũciĩ waku kana wake kĩganda ona kana kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gwaka gũkũ. Tũhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 kana 0725 342987. Warie na Phyllis ũrĩa nĩwe CEO Pecheta Properties Limited. Ũka wĩgĩre ĩka ya mũgũnda Nyandarua tũkũrie bũrũri. So mũrori wa Faruthi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ nĩ gũtũcagũra na mũno makĩria gũtwĩroragĩra wĩ Kenya, Africa, nja wa bũrũri kũrĩa twĩtaga Gulf, andũ kũrĩa Saudi, Bahrain, andũ a Iraq, na kũrĩa mwena wa diaspora, andũ Australia, UK, US, andũ kũrĩa Germany, andũ Austria, andũ Switzerland, Swaziland, andũ kũrĩa mwena wa Italy. Asanteni sana nĩ gũtũcagũra na kũrĩ matwĩroragĩra me kũrĩa Israel. Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Thengiũ kũrĩ we subscribe ite na we subscribe ite, make sure nĩ weka ũguo nĩgetha hingo ciothe tũrarĩhe ũhoro haha ũgakorwo ũkĩũrũmĩrĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Esther Wambui wa Karanja. Twanakorwo nake haha ũhoro rĩngĩ na akĩheana ũhoro mũingĩ mũno wahutirie andũ aingĩ, na ona mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwĩka guo. Na no wega hihi gũkiuga atĩ ndũmĩrĩri ici tũkũhea haha tũkũhea nĩgetha ũthikĩrĩrie, wa mbere ũthikĩrĩrie wana wathikĩrĩrie ũcoke ũthagumie, ũcoke ũhingie ũguo tũraiga. Ĩndĩ wĩna choice ya gũthikĩrĩria we wikare ũĩ, tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ. Niĩ ndĩ haha kũheana platform na ke haha kũheana ũrĩa Ngai oigĩte, na ndingĩgĩtuĩka kĩhingo gĩa kũheana ũrĩa Ngai oigĩte. Wĩra wakwa nĩ kũheana platform na nĩgetha andũ mamenye ũhoro ũrĩa Ngai arenda na mwana maũkinyĩrwo nĩguo rĩ oneo mena choice kana megũkũrũmĩrĩra, including nginya atongoria manathikĩrĩria na maka-assume, but now it is your choice. Ithuĩ twaũheana bata nĩ atĩ nĩ wakinya. Rĩu ĩndĩ mbere ndaya kamũiria ngĩkĩmũhete mweke ũcio nĩgetha akorwo agĩtwarĩria na gũkũririkania atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ĩyo nĩ kambuni ya gwĩkĩra Terrazzo thĩinĩ wa floor. Tene tũtiĩkagĩra Terrazzo, andũ mambĩrĩrie gũkoroga tu floor ya kawaida, makiuma hau magĩthiĩ makĩambia kũhaka kĩndũ gĩtagwo lead oxide, makiuma hau makĩambia gwĩkĩra tairo, marathiĩ makũrĩte nginya marakinya rĩu ha gwĩkĩra Terrazzo. Terrazzo ndĩrĩ ũhehu mũingĩ ta indo icio ingĩ ciothe, nĩ nyihagia heho na toro ũguo nĩ easy to maintain, nĩ ũkũhota kũmĩ maintain wega na nĩ ikaraga kwa ihinda iraya mũno makĩria.
na andu aya maretwo Express Terrazzo Center nio mahetukite uko magikira terrazzo thini wa miako mingi urona guku bururi-ini nio mekirite apartments iria urona makanitha maingi urona terrazzo nyumba nyingi urona terrazzo especially flat roofs ona mathibitari na mikawa na iganda kundu kuingi urona gwikiritwo terrazzo ucio ni wira wa Express Terrazzo Center mena nyumba nene kana wabici nene muno iri haria bypass wahetuka Kamakis wahetuke Kidani Mabati hau mbere ni ukuona thibitari wa RFH immediately ni ukuona signboard cia hau na ni ukumakora hau makwenderie materials na magwikire installation mena rori ya gukudeliver countrywide nigetha matigirire ati weno wakinyirwo ni utungata wao haria hothe uri gutire handu matangiuka tu mena rori ya kurehe material na mafundi mao gutire handu matangi matwara gukorwo makiruta wira ngukuhe namba ciao nigetha mahurire aikoni urabanga gwaka kana mwako waku ndi urakinyirirwo ha terrazzo kana wi hakuhi gukinyirwo ha terrazzo kana ni hindi riu urabatara wikirwo terrazzo megutuma mafundi moke moe measurements maguthondekere quotation na nigetha riu macoke makiruta wira 0798 333 000 0798 kana 0798008008 ndekiririe na ndumetagwo Pecheta Properties Limited ona mugunda kana no ni kambuni irakwenderia project itagwo Kingdom City Olkalau aya mendagia maika ma migunda marari na eka mugwanja citigarite eka 4 project ino endagika 15 kuma Olkalau town arakwenderia eka 1.8 urihe na ihinda ria mieri na nginya 6 no manengera deposit ya 300,000 koguo we wiciragia ni ukurima waru ni ukurima kabici karati na indo iria ingi ciothe kuria Nyandarua gutiegaga mbura urimi ukoragwo mwega muno kundu kou na mahurire thimu 0798008008 kana 0725342987 thogora ucio the inclusive of title deeds wigithie kanyamu wigire kanyamu wigire kaega kagima kore account ya Nyandarua thini wa Kingdom City Olkalau courtesy of Pecheta Properties Limited rugurwa CEO wetwo Phyllis ndikugo no ukimwaririe kana ujaririe wigire ika kore Nyandarua mahinda mega ngoro ngikaribisha Esther Wambui wa Karanja andu ingi mamwe Esther Hadasa tora kiri muini na actually ne muini no riu aini utungata ni urathi unenehete na wanene hari magagitikiria unenehe na riu magagikoria Ngai aroiga yes karibu sana asante sana barothi wa thayo no Ngai turagicokeria ngatho tondu ibuku riake ritwirite ati hatiri handu tuthia na mahitia we niwe ukoragwo utwathinte uria tugwika and especially andu aria makorwo mamuthikiriirie ndumiriri ciake itikoragwo ci ndumiriri itari na uigiririki riu koguo riria anjatha njuke ni ndimuteaga muno na ngagutia nawe ni undu wa kunjitikiria njuke platform ino yaku nitha tuhote kwariria andu aitu tondu muko wire mugi ni mutare niguo na wakeri ndumiriri ya Ngai ndiendaga itheru niguo na mundu atigaga maundu make mothe nigetha oke amiheane niguo tondu Ngai ni gugwatha agwathaga ti kwihoya asa riu na nikio ndi ha muthenya umuthi nigetha tuigue uria iguru rirauga na tuigue uria Ngai arenda twike na maundu maria maingi muno nie Ngai nyonaga haria akoragwo agereirie ngwete hau ni ha hihi uhoro-ini wa gutarana kana uhoro wa mikana kana mithemere ya maundu njira ici ihana riu ngagi mukenera muno ni undu wa kunjikira kana kundua jaragirie uhoro-ini ucio na nikio muthi ndi haha okay yes that's good riu ni na ni nda gukaribisha nigetha utuhe uhoro na andu ingine makenera muno hindi we ngi ndahurirwo thimu nyingi muno na ona ngithie tuhota kwaraniria actually and ugagicokia ngatho ni gugituhe uhoro asante karibu nigetha utuhe uhoro thank you twabe tuhoe yes twabe tuhoe thengio Ngai baba witu wa iguru ni undu wa ihinda riri awa muthingu watuhe Jehova nigetha tuhote kwaria na rurire rwitu
na andũ aitũ aya wa mathurire kuma kĩambĩrĩria Mwathani. Thengiũ Baba tondũ tiga nĩwe tũngĩrĩ gũthira, tondũ tiga nĩwe ũtũnyitĩrĩire na ũgatũrora na ritho rĩa tha Mwathani. Tũtiũĩ harĩa tũngĩrĩ Mwathani, no nĩ tondũ nĩ ũtwendete na ithuĩ tũgakwenda, nĩkĩo tũigĩte kinya ihinda rĩrĩ. Jehova we ũtũraga igũrũ mũno, Baba witũ, Ngai wa kĩgongona. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ kinya wa set mũthenya ũyũ Mwathani, nĩgetha tũke tũnyitanĩre maũndũ-inĩ maingĩ mũno, na nĩ tũĩ Baba atĩ niĩ na Barũthi atĩ hatirĩ ũndũ witũ ũgĩkorwo nĩguo tũrarehe ũhoro-inĩ ũyũ, no nĩ ũrĩa we mwenyewe ũtwathĩte. Amũkĩra ngumo na ũgooci na ũtwarane na ithuĩ na Roho waku Mũtheru, twĩ thĩinĩ wa mũrũguo witũ Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ũmũthĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai witũ atũhete ĩrauma Mathayo 10 mũraini wa 16. Matthew 10 verse 16. Mathayo 10 na Gĩkũyũ mũraini wa 16. But in English it's in Matthew 10:16. Atĩrĩrĩ, ndamũtũma o ta ng'ondu gatagatĩ ka njũĩ, nĩ ũndũ ũcio gĩai na ũũgĩ ta nyoka na mwage ũũru ta ndutura. Mwĩmenyererei andũ tondũ nĩ makamũneana ciama-inĩ na mamũhũre na iboko thunagogi-inĩ ciao. Nĩ ũndũ wa ũhoro wakwa-rĩ, nĩ mũgatwarwo mbere ya athani na athamaki nĩgetha mũtuĩke aira kũrĩ ona kũrĩ andũ arĩa ndũrĩrĩ. No rĩrĩa makamũnyita-rĩ, mũtikanetange nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoiga kana ũrĩa mũgacokia, hĩndĩ ĩyo nĩ mũkerwo ũrĩa mũkoiga. Nĩgũkorwo ti inyuĩ mũgakorwo mũkĩaria, no nĩ Roho wa Ithe wanyu ũkaaria rĩ thĩinĩ wanyu. Amen. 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 Ũhoro ũyũ ũrĩa Jehova witũ Ngai mwene hinya wothe arenda tũigue nĩ atĩrĩrĩ, ndamũtũma o ta ng'ondu gatagatĩ ka njũĩ. Atĩ ng'ondu, ũhoro ũcio nĩ Jesu Kristo waheire arutwo ake. Atĩ nĩ ndamũtũma no kũu mũrathiĩ mũgũkorwo mwĩ ng'ondu gatagatĩ-inĩ kana gatagatĩ ka njũĩ. Barũthi wa thayũ nĩ atĩ ũhoro ũyũ wothe ũheanĩte ũhoro wa nyamũ inya. Ya mbere nĩ ng'ondu, ya kerĩ nĩ njũĩ, ya gatatũ nĩ nyamũ ya thĩ, neyo ĩngĩ nĩ ndutura. Mwathani agocwo. Amen. Tũngĩrora nyamũ icio mũmbĩre wacio, tondũ Ngai nĩwe wombire indo iria ciothe ciĩ thĩ ona kinya igũrũ. Koguo nĩwe wombire nyamũ ici ciothe cirĩ inya, koguo nĩoĩ strength kana strongholds ciao, nĩoĩ weaknesses cia indo ici. Na nĩkĩo aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndamũtũma mwĩ ng'ondu gatagatĩ-inĩ ka njũĩ, no mũgĩe na kĩ? Na ũũgĩ ta nyamũ ya thĩ. Ũũgĩ ta nyoka. Na nĩyo nyamũ ya thĩ. Na mwage ũũru ta kĩ? Ta ndutura. Very nice. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũrĩ atũmwo a Kristo, no gatagatĩ-inĩ ka ũtũmwo witũ-rĩ, tũtigũikara tũrĩ aiki. Nĩ tũkũgĩa na pingamizi, na pingamizi ĩyo nĩ ya nyamũ ĩtagwo njũĩ. Njũĩ nĩ mũhianĩre wa ngui, ndimĩte ngui, na nĩ ĩgarũraga ĩkahana ng'ondu. Kũringana na definition yayo,
turero ikaraga kundu iguru kundu ikorago muno iki na ni ui kuhaririria kwihaririria uria ikuonana kana ikuona nyama na nyama icio nicio ng'ondu ni kuga atia ati ithui tugitaukirwo ni uhoro ucio ni kuga ati twina thu gatagati-ini gaitu na twitheme muno thu ici tondu ni ciroka kana ni ciukaga cihiana tari umwe witu na ona baruthi wa thayo ungihingura Mathayo 7:15 Mathayo 7:15 nietha tumenye ciukaga ciehumbite atia njui ici. Matthew 7:15 mwihugagei anabii a maheni mokaga kuri inyuĩ mehumbĩte njũa cia ng'ondu no thĩinĩ wao nĩ njũi ndĩani. Very nice. Ati nĩ njũi ndĩani, koguo to njũi tu no nĩ ndĩani na ciũkaga harĩ ithuĩ ciehumbĩte rũa rwa ng'ondu. Koguo ithuĩ no tũikarage tũgĩcirie atĩ njũi ĩno kana njũi ici na ithuĩ ng'ondu twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ hamwe. No kumbe nĩ thũ woi ciĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Jehova aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ twĩhũgage mũno njũi icio ciĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩgetha tũcimenye rĩ baruthi wa thayũ rĩ no mũhaka tũikare ta nyamũ ingĩ ici igĩrĩ. Wa mbere tugie na ũũgĩ ta nyamũ ya thĩ. Baruthi wa thayũ nĩgetha ndaheo message ĩno nĩ ndĩrendire mũno kumenya ũhoro wa nyamũ ici inya. Na rĩrĩa ndĩrathomire na ũũgĩ mũnene mũno na ũtaũku ndĩroria Ngai ng'ondu ĩikaraga ĩhana atĩa. Aranjĩrire wa mbere ng'ondu nĩ horeri mũno na ng'ondu ĩkoragwo very very innocent. Ndĩrĩ ũru na ona ndĩrĩ ũru yo wĩra wayo nĩ thiĩ ĩrĩe nyeki icoke inuke. Okorwo nĩ ya mũhĩrĩga tuge wa Sara nĩgetha tũtaũkĩrwo nĩgĩe ciana ciayo tũũri twayo ĩmĩongithie ĩna thayũ mũingĩ mũno. Na ũndũ mũnene nĩ atĩ ng'ondu ndĩendaga friction, ndĩendaga gĩthigithanio kana kĩũndũ gĩkũmĩhahũra. Ndĩendaga tondũ thayũ ũrĩa ũkoragwo nayo ũkoragwo wĩ mũingĩ mũno. Wa kerĩ ng'ondu ititiganaga cikaraga ciĩ hamwe tondu nĩ ciũĩ nĩ ũndũ wa wega ũcio wacio no horeri wacio no ciguthũkĩrwo nĩ thũ anytime. Kumania na hau nĩ cikaraga ciĩ hamwe nĩgetha cikahota kwĩgita tondu ona andũ me hamwe matwaranĩte me hamwe maikarĩte me hamwe hatirĩ hĩndĩ thũ ĩngĩona ũndũ ĩngĩingĩra. No hena ũgwati tondu nĩguo ng'ondu ici nĩ ciagĩikara ciĩ hamwe no he ĩngĩ yoka ĩtuĩte nĩ ta ng'ondu no nĩ
Deani na niwe retwo Joey. Ni nyonete ati kana gathoma ngona ati okoro ni muhanire ucio wa Joey nayo ni koragwo na uria umitongoragia ni koragwo na uria itongoragio niwe Joey ici ati kinya nicimenyaga onacio riria kwina thu iracicema nicio ikwegayania na undu munene ni ati itireganaga na uria ucitongoretie munene wa Joey icio. Koguo ni kuga atia ni ikoragwo ciebangite wega muno, ni imenyaga ati ona twathie gatagati-ini ka mburi iria kana ng'ondu iria na twetue ng'ondu tacio no muhaka yani twetue ng'ondu tacio nigetha tumenye uria tukuingira gatagati gacio, nigetha tumenye uria tuguciria, tumenye thiri ciacio, tumenye maundu maria ng'ondu ici iratabania kana irarikanira, tumenye ng'ondu ici tugucirutia ha nigetha tucigayanie tondu angikorwo cikaraga cie hamwe ciendaine muno na itire uru na mundu. Koguo thu nene ya ng'ondu ici ni Joey, cio cienyewe nicio iguikarania, nicimekaga sure hatire uru cio cienyewe irethugundira. Ng'ondu ici ni imekagi sure ati nigetha cikare ci strong no muhaka cigakoragwo cie hamwe na itiganatigane. Nietha ona Joey cingiuka ri itingihota guciika atia gucinina kana gucitambura. Riu kumania hau tugakirwo atiriri nigetha muikare mwi ng'ondu ciguanite ng'ondu ciendaine ati mugie kana tugie na ugi ta nyamu ya thi. Baruthi wa thayu ndirathomire uhoro wa nyamu ya thi na ndiramaka muno, na nima Ngai niekirite nyamu yo ugi muno. Tariu ndiraonire ati ingiuga ni guthama kuma giikaro giki kinya giki kingi ni imwe yambaga gutumwo igathie. Yes, yambe imenye one thing ni ha ingiona gia kuria, wa keri ni ha he mai, wa keri yokana ya female ni ha ingiciarira ciana. Noigua riu yathama tuge kuma guku yathie mwena wa Thika igathie ati hindi iyo ireka maundu mau mothe ati ono ngihituka ni kwehera yeheraga ndingikuruma. It's in a mission. Irenda guthie kumenya atiriri environment ya guku Thika turoka kana turenda guthie kuhana atia. Koguo matiukaga me hamwe, ni imwe yambaga gutumwo. Ndiramakire ati aya angi magicoka guka already ikoragwo inondo ni maceteirwo environment kana that environment kana ni gutwarana nao. Nona wakeri nyamu yo ndirona ati
yo ndiko atakagio uguo ati ona no ikare hakuhe ihinda inene muno igugutueria we mithiire yaku nigetha riria riu igoka guku attack ndigateka chance ika hit target wega muno na ni uwi we wina hinya muingi muno tondu wamiona ni ukumuinina koguo nikio itikagi time kumenya mithiire yaku ukoragwo haihinda na ni ha ikahota guku atakira ugi muingi muno na niguo cio Ngai baba witu wa iguru aratwira giai na ugi ta nyamu ya thi iyo ya thi ndikumbatagwo uguo ona ndwambaga in fact hatire mundu ndona ati ni egukuite kiria muti ati tondu he handu onire nyoka imumagirira hindi yo niguo mundu akoragwo akimenya ati ndi thina-ini tondu yo already ni uwi gutwiritie ihinda inene muno koguo ni uwi riria iguka ni gukwata wega biu na no kaingi ona ni ugukora yamba ya attack niguo riu wetana ati ukaihe nyoka na ni ndarumu tin he nyoka ndirona asa ukai mamiura yamba gukuruma nona no ngimiona nina mahitia muno na ndo ingini ana mandarumu matiko mamionete hau ni hohorori ni kuga ati inywe mwagia na ugi tocio ri ni mugakoragwo mugatweria maundu muno mutanameka mwagia na ugi tocio ri ni muri menyaga kinya tho cianyu kiria imumbekeire tondu mwina ugi wa iguru muno ningenagio ni Ngai tondu ungirikiria na kuhe utauku wa maundu maria akoragwo atwandikiire na maria acokaga agatuhinyiriria tumarumirire Ngai ni akoragwo atuhete undu wake wa goro muno na reke ngwire baruthi hindi o wagia riu na ugita nyamu ya thi ucoke ati ugie na uhoreru ta wa ndutura ndutura ati ndimenyaga kiria riria ndutura ndiri uru na mundu na ungithoma ibuku ria Ngai nirirauga ati ndutura representaga maundu maingi muno kana ikoragwo ikionereria kia maundu mega muno ati ndutura ni tuheaga God's presence yonanagia Ngai hindi ciothe no ngikona ndutura tondu na noguo yokire riria Johana Mubatithania abatithirie Jesu ndutura ni yokire nekigwa iguru wa mwana wa Ngai iyo niyo presence ya Ngai ndutura niri thayo muingi muno na niguo peace na niitikitie atio hatiri hindi yagaga tondu ni horeru Ngai ndiri uru na nona nyamu icingi nona it is not a threat nyamu icingi by the way ona ungiririkana hihi ndio gwitu ni ndonaga my brothers ni maigaga karaeja ndutura yoka tondu it is very innocent yoka kuria bebe na ni marenda kumenya ndutura eno yoka kuria bebe ri tondu reke ngwire ugi wanjanagio na andu tene
ikoragwo ikibehave atia nona ukona ni amenyita ni amirora agacoka akamiumbukia gathie na gathie na thayo wayo nona ndikugo ni twiritwo ati tugie na thayo ta ndutura ni kuga atia hindi no tondu ni inywe ng'ondu ri ona mwathie kuria mwathie ri ni mukuhota ku define kana kumenya ihinda riri ni ria kugia na ugi ta nyamu ya thi kana ni ya kugia na uhoreru ta ndutura kana ni ya kwihuga joy thiu koguo hena maundu maiganona magirirwo gukorwo thiini witu ati ona ta riu baruthi wa thayo unginjita handu ni njagirirwo ni gukorwo ngimenya ati na nikio wiguaga ati no ko hi ni ukunjita ri he time nona tondu ringi baruthi wa thayo ni tuge ni ndetwo handu no muhaka menye ati riri handu hau ri ndirathie ri ni ngai uri kurongoragio toguthie tu ati ni weto riu haya angikorwo ni ndetwo ri gitumi kia nie njitwo ri niki nona tondu no uthi handu ukorwo nawe wathie wi mburi wekora gatagati-ini ka njui ni tandu aria mathie magakora handu haraiganirwo moko kana harahoyanirwo agathie ngirite na ndaramya ni ngai ku na ne njui nicio ciku ndaramenya ni sarakasi cia haria oi mamwathani tuiguire tha tugie na ugi ta nyamu yani na tugie no horeri ta ndutura kengwire kwanja ihinda riri rina mogwati maingi muno he muini wainire ati to moko mothe maiganagirirwo to moko moyagwo na iguru ati ni undu wa ngai ni wega turore atiriri na ngai atuhe ugi aranjirire atiriri ati ona riria araria na mundu kana na ithui ndatuheaga uhoro na matu maya we uhoro wake awikagira mbugwiro-ini citu ngetha tuunyite tondu matu maya ni mekuigua maundu maingi no mbugwiro ni ikuhota gutaukwo ni uria ciaigua ati we baruthi wa thayo riria mwina kinya arata aku ni ukumenya ati hana herwo una ni wagirirwo kwaria kana we ndwagirirwo kwaria tondu uhoro ucio ni waingira matu-ini waingira mbugwiro-ini wamenya haha ri point ino ndinayo ri ni haha kana ni handu hangi niwona point ino ndoka nayo ri ni kurehe ngahiha undu uyu ndoka naguo ri ni mwenyewe ri ni ngwimenyithania kuri aya undu wakwa itagirirwo ni mamenye kana no guthie wathie wanjia kwaria thutha-ini ugucoka kumenya ni utihanirie ni urutire maundu matekwagirirwo ni gukorwo makimenyeka tondu mamwe mundu ni mari kiriko giake na ngai he undu nawe ngai mungiaraniria kana angikuhe ukire kinya ihinda ria guo rigakinya nikio turero tugie na ugi ta nyamu ya thi na tugie na uhoreri ta ndutura ndirakwira ndiracokire ndironio ati hena maitho maita hakona maitho maita maya meri heritho rikoragwo rigikurora uguo baruthi rina uru muingi muno yes
ate we barothi we ni njũĩ wĩ ng'ondu no niĩ ndĩ njũĩ no ngũka harĩ we ndĩtuĩte ng'ondu ritho rĩu rĩngĩ ndĩronio ritho rĩega rĩna thayũ ritho rĩna ũhoreru ritho rĩa Ngai witũ atĩ hĩndĩ ciothe nĩ iyũirwo nĩ tha na nĩcio itũtũragia koguo na rĩrĩa rĩngĩ tũrathiĩ tũgekora ũndũ-inĩ kana ũru-inĩ nĩ kũmenya tũtakoragwo tũmenyete tũrĩa na nĩ aya twĩ nao nĩ ũyũ ndĩ nake barothi gotoĩ ona niĩ no thiĩ hike kũndũ nduĩke njũĩ ngore ciana irarĩ cia nyina ũmwe maikarĩte na thayũ kuma rĩrĩa maciarirwo nĩ mũtumia ũcio na mũthuri ũcio no we nĩ woka wahikio nĩ mũriũ hihi wake ũmwe watuĩka njũĩ wathiĩ kũmahũrithania mwayanĩra mabanga mahĩtania kumbe nĩ njũĩ yahikire kwanyu mwaga kũgĩa na ũgĩ ta nyamũ ya thĩ na mũgĩe na ũhoreru ta ndutura tondũ hĩndĩ ĩyo mwagĩa na maũndũ ũgĩ ũcio nĩ mũkũhota kũmenya kumbe ti ithuĩ twĩna thĩna nĩ njũĩ ĩno yokire gũkũ gwitũ kana we barothi ũthiĩ kũndũ ũhikanie ũtuĩke njũĩ nawe wa mũciĩ ũrĩkũ ũthiĩ ũkore mwana wa mwanake wa kũu na nĩwe first born ũrenda kuoya ũrigithathi wake tumbe we woka handũ ha ũke hihi mũnyitane nake ũrĩa ũyũ mũrute okorwo hihi harĩ ũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku wa ũgĩ wake na nĩ wathiĩ wakora mũciĩ ũyũ kũringana na kũu wahikania hihi nĩ wona andũ aya matitaũkĩirwo mũno nĩ ũhoro wa Ngai ũkariganĩrwo we rĩu watũmwo wĩ mũraika no woka watuĩka njũĩ wakorwo we watũmwo kũu nĩ Ngai ũhikanie kũu nĩgetha ũke kũrarĩ na thĩna hihi kana thigithigi ya family tondũ gũtiagaga maũndũ na iũndũ ũkorwo we watũmwo kwĩ mũirĩtu ũcio mũhikie nĩgetha ũtuĩke gĩtugĩ gĩa thayũ kĩa mũciĩ ũrĩkũ no handũ ha wĩke ũguo woka wĩ njũĩ ya kũmahũrithania woka wĩ njũĩ ya kuonania kinyana kĩacio mũciĩ ũcio hatirĩ ũndũ moĩ we nĩwe rĩu kuga maũndũ makahĩtana ciana icio ikahũrana ciana icio kinya mũciari wao agakinyĩrĩra nĩ handũ ha kũrigwo kaĩ gũthiaga atĩa tumbe nĩ njũĩ yokire ĩtuĩte ng'ondu ĩkĩingĩra family-inĩ ĩrĩkũ nĩguo ona nĩ mũthiaga ona mũkanjia ona kinya kanitha-inĩ njũĩ ciũrĩte atĩa ũguo no cihiana tarĩ ng'ondu nona iroka ciĩtuĩte nĩ ng'ondu no nĩ njũĩ ndĩani hatirĩ kũndũ gũtarĩ na njũĩ bata nĩ ũmĩkũrane na ibuku rĩa Ngai rĩrauga atĩ tũgũikarania nacio tondũ ũguo ũraigua atĩ ndamũtũma gatagatĩ-inĩ ndamũtũma mwĩkĩ mwĩ ng'ondu gatagatĩ-inĩ ka njũĩ koguo hatirĩ hĩndĩ mũkweheranio mũgũikara mwĩ hamwe mũkũranĩre bata we nĩ ũmenye rĩu niĩ nĩ ndamenya haha hena njũĩ na njũĩ ĩno tondũ no mũhaka tũikaranie ona ũngĩkĩhikia mũtumia njũĩ o wanjia ũndũ agakũgũtha na nĩ agũciarĩire kinya ciana nĩ ũkũmũingata aca nĩ ũmenye atĩrĩrĩ rĩu niĩ ngũikarania na njũĩ ĩno ndereheire kĩ na ũgĩ no horeri
no wewe tua Joy na ti we Joy kau ni guikarika aca wewe ng'ondu no nino ni Joy no riu kurigana uria yoka iguru ri nawe wamenya to ni muthuri wa muci uyu na nie ngwitua Joy hoi mukoyanira mabanga no we ndui ati Joy na ng'ondu ni iguikara no wewe ng'ondu ugie na ugi mwathani agocwo amen riu uguo niguo horo uhana riu Ngai ni mwega uguo riu ni uhoro wa mikarire itu kuria twathie aria turacemania nao iciriro-ini cia maundu mumenye ati kwina wewe mwena uriku na wemenya ona ati handu murigianaga na mundu kana andu tondu we ni wamenya nie ndirikaraga ndi ng'ondu no ndina ugi muingi muno Ngai ekirite thiini wakwa ta nyamu ya thi na ndina uhoreri muingi muno koguo nie no mundu mungoria maundu by the way ndacokire ku notice ni urona andu aya itu ni ega muno Ngai ni ekirite wega muingi muno hari andu aitu ndauga uguo andu ni mekumenya me thayu ni andu a thayu na nikio wonaga matingitigika thabari-ini urakimatiga uthii uyu atia acio gatareo determining factor of course nio mako determining factor na mundu wothe agibanga eka create inclusivity exactly nio magio ni gukenera Ngai ta andu aya ithe tutiagirire ni gukenera Ngai muno riu to mohoro-ini uyu ri aranjirie Esther the Isaiah this is my second message Isaiah 1 from 1 to 20 Isaiah imwe muhari wa imwe kinya 20 tuthome haya maya nimo maundu maria maguririo Isaia muru wa Amozu makonie Juda na Jerusalem hindi ya wathani wa Uzia na wa Jothamu na wa Ahazu na wa Hezekia aria mari athamaki a Juda atiriri we iguru tathikiriria na we thi taigwa nigukorwo Jehova ni aritia koiga atiriri nie hete ciana irio ngacirera igakura no cio ikanemera very nice tarugamira hau ati we iguru tathikiriria na we thi taigwa ati nie tathie na mbere hau kifungo kiu nigukorwo Jehova ni aritia koiga atiriri yehete ciana irio ngacirera igakura no cio ikanemera hete ciana irio ngacirera igakura no cio ikanemera ni muciari waku ri akuhete irio agakurera ugacoka ukamuremera ucio tuwe ni muciari waku wa guku thi nake Ngai ri o ciugo icio ni cio arauga ati nie ndi Ngai ri ndimurerete ngamuhe irio mugacoka mukanemera thii na mbere baruthi wa thayo ndegwa ni ui mweneo ndigiri ikamenya muharati wa mweneo no Israeli ndari undu oi andu akwa ni magite umenyo very nice message yakwa ya mbere ri ni ndaririe uhoro wa maundu mugwanja Ngai ekirite he ruriri rwitu na ndaria uhoro ucio ri he uhoro kana uhoro ucio ni hari kiugo umenyo ati Ngai ni ekirite umenyo thiini witu
riu hau ate atwira atia ndegwa ni uwe mweneo ndigiri ikamenya muharate wayo no Israeli ndari undu oi andu akwa ni magite umenyo ni magite oi no andikite ni magite riu ibuku ria Ngai rirauga atiriri ndigiri ni uwe muharate wayo niguo tarora nigetha Isaia imwe ndegwa ni uwe mweneo ona ndigiri ikamenya muharate wa mumiathi no Israeli ndari undu oi andu akwa matiecuranagia wega wa mundu koguo ni umenyo magite nona na ni kwirigithia tondu Ngai ni ekirite Ngai ndangiuga ati ni mwagite umenyo atabikirite thiini wanyu nona koguo twina umenyo no ni twirigithitie no ndigiri yo ni uiki na ndigiri ri iraheo indo icio ni mumiathi nona koguo ndirigithagia haria yagirirwo ni kurira tondu tayari uria umiheaga irio ri ni amionirie haha niho riri yagira niguo no ithuĩ ri Ngai mwene hinya wothe ri atuhete irio na agatuhe maundu maingi muno no ni twagite kumwathikira thie na mbere baruthi wa thayu he kai muri rurire rwihagia muri andu matitikite mahitia na ruruka rwa andu mekaga uru na ciana ciurutĩire gũthũkia maũndũ nĩ matiganĩirie Jehova nĩ mamenete ũrĩa mũtheru wa Isiraeli makamũhutatĩra magacoka na thutha. Very nice. Ate ciana ici rĩ nĩ cihutatĩire Jehova cigacoka na thutha no kĩrĩa gĩothe mena kĩo rĩ nĩo mahete koguo matinyihanyihĩirio nĩ kĩrĩa Ngai amahete hatirĩ ũndũ Ngai witũ atatwĩkĩire no nĩ tũthiĩte tũkagarũrũka umenyo ũcio tũkaga kũũtũmĩra kumenya no ũtũhete kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo thiĩ na mbere. Niki gigutuma mwende guikara mukihuragwo niki gigutuma muthie ona mbere kurema mutwe wothe ne mutihangie na yongoro yothe kanyamarika. Very nice. Ndegwa very nice tondu ariri ici ni ciugo ndauku muno thaa ici baruthi wa thayu no wina thayu thaa ici hena mundu wina thayu utire he mutu atari muguthe andu othe mena waga tondu ati mutu ni mwiku ati atathoma hau ringi niki gigutuma mwende guikara mukihuragwo niki gigutuma muthie na mbere na kurema mutwe wothe ni mutihangie nayo ngoro yothe kanyamarika. Ngoro yothe kainama hatire ngoro etainamite ihinda riri niki tondu mwene inyue ucio muhete indo ciothe akamuiturira kana akamuitirira uge wake wothe hatire kindu muhoyaga mukaga akoragwa muthikiriirie na akamurora na ritho riake ria tha no ithuere tondu njugaga hindi ciothe ndumiriri ngiheo na ni ngoragwo ndiho ni tuthiete tugeka mugaru na maundu maria mothe atumbire namo kana atubundithitie tonjuga mugikuyu ombirwo na maundu mau ti gucaririria maundu ma Ngai ombirwo namo na nikio ahotire na nikio ahotaga ona ngigeria kurira Ngai tamaka no egucoka na no acokagio ringi na maithori tondu thaa ici ngoro ciiki ne nyinamu
koguo riri tondu ariri Ngai angikirugamia maundu maingi muno angienda no haria uremi-ini niho horori tathie na mbere tuigwe ria Jehova arauga kuma ikinya ria kuguru nginya mutwe gutire handu hagima no nguraro theri na mitunda na ironda cia ndira itari thambie kana ikohwo kana ikororoio na maguta. Very nice. Na ironda cia ndira itari njohe itari hake maguta ciororoie tondu riria kironda kia hakwo maguta ri nikieheraga nikihonaga no riu tukuanitie maundu maingi muno maundu mau baruthi wa thayu turamarehe kana ithuĩ tugakorwo namo kinya magakinyira ciana citu nona njiraga andu atiriri ungioya mutiri ungirora mumbire wa muti uringanaga kana ururu wa muti ucio uringanaga na meri iria yunyitiriire ithu na Thaburi 23 ndigitwirite ati wi muhande muti muhande mai-ini meri yayo ikaraga mai-ini mau koguo muti ucio ugutura na ururu waguo nona riu koguo riria muti ucio wabutha na thi ona branches kana mathangu maguo no ngamangikirura matingirura koguo ni atia ni kuga atia ati ona ithuĩ tutige kuorota ciana citu muno asa ona maundu maingi tondu ironda icio cia ndira ni twaremirwo ni gucioha nigetha cithire ciuke cihone oko niwe baruthi wa thayu mwarehanira thigithigi nyinyi na mũrũ wa nyũkwa kana mwari wa nyũkwa urithiaga he mutumia ucio waku na ciana ciaku ukamahe uhoro uriku ironda icio no cihone itingihaiya ithe ticio icio riu irakirwo cia ndira oi tondu mwarutirie ndeto mamu wanyu baba wanyu muoka mukite riu itirahona riu matukuya makaingiha muno na ni ndaugire hindi wengi tariu nie my father baba witu na mami witu matiarekire ironda iria mari nacio kana iria ciari cia magu nie tariu ndingikwira guka witu kwari gwathire ndiui koguo mami kuria umite kuria baba witu nake umite ndokire gutuhe uhoro wa gukuo oni marutitwo kinya o ene maundu mao to mathigithana kana marehanira kana hagia nondu hiyo enyewe mataraiguana matia urehaga he ciana niki nigetha ironda ici ri cia maguranari kugurarania very nice magu uguo ri kuyuri muni maguraranagia hatire hindi macitwara he ciana ciao netha hatikanagie na kironda kia ndira gietwo kia ndira ithe tiguo kironda kia ndira ni kiria giaturaga gitahonaga uri majirike ngoro-ini tanjira na riu we kironda kiu giaku ni wakigwatia koguo kironda kiu ningi kirio ngoro-ini wakirehera ciana ciaku nacio igathie na mbere na gwika atia koguo gakora kwina uru muingi muno no uru ucio ri urehetwo kinya ni aciari uru ucio ri ti uru wina ciana citu itikona uru asa ono giciara ona nigo ndia muthuri wakwa iranga mwira atiriri ndariu ni riria ndaciarirwo ri ndakorire ati riria riu ndakimenyire kwaria ngikimenya ni ndetwo Wambui na ngikianjia gwitika niguo ndanjia gwitika ri thutha-ini ni ndendire kumenya atiriri Wambui uyu nake no ndetwo Wambui niki ngikora Wambui weri utwitwo sister ya baba wanyu nona kumania na hau ri ngimenya atiriri ati ciana ici tuciaranirwo nacio hari aria metitwo mwena wa maitu na hari aria matwitwo mwena wa baba twi hamwe riu koguo
mwana athiaga agikuraga noria arerwo na koguo undu ucio ni uthiaga oko ni mwego ugutura ngoro-ini yake no kono moru no guikara ngoro-ini riku iyo niguo tathie na mbere turikie to tugukinyia 20 bururi wanyu ukirite ihoru matura manyu manene magacinwo na mwaki migunda yanyu iramathwo igatigwo theri ni andu akungi o mukionaga ikonuhwo ta ing'auranitio ni ageni. Very nice. Indo cianyu ni nyanange, indo cianyu tageti ni ithire muhuke. Tucoke haria ha njui ni ciukite ikaingira thiini wanyu iramutafura imwe kwa imwe polisi kana ng'ondu ici imwe kwa imwe koguo kuiyurite ihoru tondu muri ahutie handu haria mutangieciririe ni mugukinyirwo niki tondu ng'ondu ni ciagire guikara cie hamwe ng'ondu ni ciagire ugi ta nyamu ya thi ng'ondu ni ciagire uhoreri ta ndutura niguo twacoka haria haria ati njui ni omenyi yes no muhaka mumimenye na mwamimenya ni uraigua ati hatire hindi kwehera bata ni inyue mugie na ugi uria muguikarania na njui iriku mugiku ugire cia mucii ticomo mugiku augire ati hena maundu maingi mugiku aritio oro wa guikarania andu me hamwe nona kana atia tathie na mbere tuigue. Jehova mwene hinya wothe atutigiirie matigari manini ma andu ri tungituikite ta Sodomu na tukahana ta Gomora tiga Jehova mwene hinya wothe atutigiirie matigari manini ma andu ri tungituikite ta Sodomu na tukahana ta Gomora. Very nice. Ni kuga ati agire gutunina no tondu ena matigari make atutigiirie nikio atuikaritie kana gaikaraga hamwe na ithu o agitutaraga nigetha onekana hihi no tugaruruke tumucokerere nona tondu tiga ni hanini ena matigari make etigariirie tungire kuhana Sodom na Gomora agire gutunina kana atia ni hukumania hau ri Ngai wega wake athi atuheaga kirira giake ahorerete muno nona nena mundu ina maturi aigue na igua ri orocio wingire mbugwiro-ini netha utwaranage nake hindi cio ciothe tathie na mbere. Thikiriria ikiugo kia Jehova inyue mwathanaga Sodomu na muigue watho wa Ngai witu inyue andu a Gomora magongona macio manyu mundutagira maingiri ni make kuri nie uguo niguo Jehova ekuria ni njiganitwo ni magongona ma njino na magongona ma ndurume na maguta ma nyamu noru nie ndikenagira thakame ya ndegwa na ya tuturume ona ya mburi no koragwo amwirite mundutire magongona macio riria muguka mbere yakwa kuhoya mukirangaga nja cia nyumba yakwa na moko manyu tigai gucoka kurehe maruta ma tuhu ufumba wanyu ni kindu kia magi hari nie ndingihota gukiririria ciungano cianyu cia waganu micemanio yanyu ya karugamo ka mweri na thabato ona ciathĩ iria njathane ngoro yakwa nĩ thũire ciathĩ cianyu cia karugamo ka mweri ona ciathĩ iria njathane maũndũ macio matuĩkĩte mũrigo harĩ niĩ nĩ manogetie
hindi iria mwambararia moko manyu na iguru mukihoya nindire muhithaga maitho makwa ndikamu nindire hithaga maitho makwa ndikamuone tondu moko manyu ona mungihoya mahoya maingi ndire muiguaga nigukorwo moko manyu maiyuritwo ni thakame mwithambei mwetherie eheria iciiko cianyu njuru maitho-ini makwa tigai gwika maundu moru mwirutei gwikaga wega thingataga icira wa kihoto na mukomereria aria ahinyiririe tuaga icira wa ciana cia ngoria ina kihoto na muthaithanagirire mutumia wa ndigwa Jehova ekuga atiriri ukai tucire tabokinyie hau tondu riu hau ukai tucire ni after maundu mau mothe arauga mwaga kugaruruka no ngangikimwita mucire ndangitwita tucire koguo arauga atiriri ati mutigane na maundu mau mothe munjikagira ni ndi Jehova tondu na mwameka maundu mau mothe na ni muhinyiriirie mwana wake mwana wa ndigwa na mutumia ciana cia ngoria na atumia ndigwa very nice ni mumahinyiriirie na wakeri ona mugiuka kuri nie na mundehere kinya ufumba mundehere indo icio ciothe murehaga kigongona-ini giakwa ndingitikira kunyitanira na inyue tondu kinya moko manyu mayuire thakame Baruthi wa thayu twakinyire ha kinya ciana citu cionagire mabanga twakinyire ha kinya maundu maria marakinyira Ngai ni maundu makieha no eneke o haria njui-ini ria mutangikioyanira banga na muru wa nyukwa angikorwo hatire njui yoka gatagati-ini kanyu na mwingondu mutingirehanira thina asa koguo mungigia na ugiri ni mukumenya nie ndaciarirwo kana twaciarirwo turi a nyumba imwe ni my brother ni my sister ici ni ciana citu twagirirwo guikarania twi hamwe nigetha ona njui ingikageria yuke gatagati kaitu ni tukamimenya tondu mwi hamwe ni mukuhota gucira mwi hamwe ni mukuiguithania mwi hamwe ni mugutwarana na Ngai mwi hamwe ni mukuhota kurwa ona bara ingiuka tondu ibuku ria Ngai ritwirite atiriri ati ona undu ona uriku ungimukora akoragwo hau koguo bara mukamieherera igakorwo ni ya Jehova kana atia ini ni twithemei na turore ni hanjira citu ciatiganire na cia Ngai niki gitumite tukinya haha niki gitumite ati turamurikwo kinya ni ritho rina urumu no ria Ngai ni riratwira rina thayu ritho riake ni riratuonia ni atwendete ritho riake ni riratuonia turi ake koguo na tungimurikwo kana turorwo na ringi ritari riega Ngai witu no arituhuranagira ithe ndwaigua arauga ni atigitie ki matigari very nice ena matigari make etigeirie baki nio magiritie to very good acio nio magiritie tunino kumania hau twamenya kumania haria Jehova atwirite ati ndamuheire irio ngimuhe maundu maundu maingi muno riu toka riri haha twoka twaranirwo nake na twagia na thina nake tungitigana naho tucokerere Ngai toka hau muraini wa 18 urauga ukai riu tweke atia Jehova kuga atiriri ukai tucire very good ona mehia manyu mangikorwo matunihite tagakara kuri ni maganthera o taira ona matuika matunihite ta thakame ni makeruha o ta guoya wa ng'ondu reke thome no 18
Ule gĩoke itucire ũguo nĩguo Jehova ekuga ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta gakara kũrĩ nĩ magathera o ta ira ona matuĩka matunĩhĩte o ta thakame nĩ makerũha o ta guoya wa ng'ondu. Mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre nĩ mũrĩrĩaga indo ciothe iria njega cia thĩ. Tathikĩrĩria atĩ no aigua haha amba amahe atĩrĩrĩ atũhe atĩrĩrĩ tondu na ni ndiho ati ona mehia manyu maria ndirauga mwina mokinya moko manyu mayurite thakameri mungitigana namo ri muke tucire ri ni ngumwika atia mehia manyu ni ngumeka atia ni magathera o taira ni makeruha o ta guoya wa ng'ondu ona mangikorwo me matunihite ta gakaraku ni magathera o taira ona matuika matunihite o ta thakame ni makeruha o ta ki o ta guoya wa ng'ondu. Mwathani agocwo mungĩnjigua ta thoma 19 Natine kuga atiriri mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre mũrĩrĩaga indo iria njega mũno cia thĩ. Very good. Ati mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre nĩ mũrĩrĩaga indo ciothe iria njega cia thĩ. Hallelujah. Ati mũngĩnjigua rĩ mume njĩra-inĩ ĩrĩa yarĩ ũrĩro harĩa muorĩire rĩ mũke harĩ niĩ rĩ nĩ ndĩrĩmũheaga indo ciothe iria njega cia thĩ. No ngithura kuriaga indo ciothe iria njega cia thĩ na indo icio aratwĩra tũrĩrĩaga cia thĩ rĩ nĩ indo ndathime nĩ indo itaroka gũtũrehera mathĩna nĩ indo igũtũma tuikare na thayũ. Indo icio njega rĩ itirĩ na mĩrimũ. Indo icio njega rĩ itirĩ na thahu. Indo icio njega rĩ nĩ nyamũre. Indo icio njega cia thĩ ni kuga atia hari ingi aregiragia turi no arenda turi ici njega mungiaga riu kunjigua mukanino thie na mbere no mũngĩrema na mũrege gwathĩka mũkanino na rũhiũ rwa njora nĩ gũkorwo nĩ kanua ka Jehova kũigĩtio. Very nice. Ti mũndũ waiga. Ti mũndũ wauga. Mũngĩkaga kunjigua na mũnjathĩkĩre mũkanino na rũhiũ rwa njora na nĩ kanua ka Jehova koiga ũguo. Ti mũndũ ahũthĩra. Rĩu kwoguo nĩ kuga atia ati rekei tucoke haria Ngai twanjanirie nake nigetha maundu maya mothe matukorete atwehererie. Na nikio arauga ukai tucire ukai twaranĩrie ukai maundu maria mothe mutitikite mirigo miritu ya mehia mirigo miritu itumite ngoro citu ciname mirigo mingi muno ni egutwaura na kumania na hau atwaura ri hatiri undu ategutwikira na kumania hau ri hatiri hindi akehera thiini witu kana ithuĩ twehere thiini wake tondu ithuĩ twi ng'ondu ciake niwe ututaraga niwe ututongoragia niwe utugitagira niwe utwikagira maundu maingi muno mega. No ngienda gutura thino ature na kinyaririko no ngienda gutura thino ature ena kieha no ngienda gutura thino ati rucini okira hatiri wega onaga muturere-ini wake no ngienda gutura thino ati ona hwaini agikoma hatiri undu mutungaga mwega auma mihang'o-ini yake ya o muthenya no ngĩigua mukenu hindi ĩrĩa acarĩtie indo na Ngai akamũrathima no indo icio ciake rĩ Ngai amũrathimĩire rĩ iratũma akomage akĩhahũkaga tondu ndarĩ na thayũ ndaramenya rũciũ gũgakĩa kũhana atĩa. No Ngai nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ indo ciothe njega ciumanaga na kũrĩ we okorwo nĩ thayũ nĩ tũkũwona indo ciaku nĩ egũcimenyerera maũndũ maku nĩ ekũmarora ciana citũ Ngai nĩ egũcirora hatirĩ ũndũ ũgũtũma atweherere tondu nĩ tweka
kuringana na uria arenda na niguo arauga atiriri umenyo ni ekirite thiini witu koguo hatire undu tungirigithia ati tutiui mwathani agocwo Ngai ni mwega amen ni ndakena tondu maundu maria mothe kundumite njuge ni njui ni amauga ethiini wakwa niguo thengio muno nina ni ngurikiria hau ngacokeria Ngai ngatho ni undu waku na ndire kiugo kimwe nguongerera mwiroreri uhoro no waheo noguo niguo kuri amen ni tuhoe ni thengio ithe witu wa iguru kigongona githeru baba witu ni tukwendete muno Ngai na ni turamenya ati ni ukuringwo ni tha ciaku mwathani utukinyerie wega waku utuohere mehia maria mothe baba witu tureka tukimenyaga na tutekumenya mwathani we kigongona githeru ithe wa maithe maitu turirikane baba witu na ati ni uratwira atiriri tweherera maundu mau mataragukenia ri ni ugutwitikiria tuke tucire twi hamwe tondu ni uratwira atiriri ona indo ciothe ri njega ni urituheaga ona watuhe baba witu ri hatire hindi igakorwo ci maithori kana gitangiko kana uru muturire-ini witu mwathani oko ni ciana watuhere baba witu ri ni uriciroraga Ngai itigekore mathina-ini mwathani itikaingire uru-ini Ngai mwene hinya wothe tuiguire tha baba tuiguire tha ithe wa maithe maitu tuiguire tha mwathani tucokie hari we na uhore tuiguire tha baba witu thengio Ngai ugutura we Ngai witu hatire hindi tukauma hari we mwathani tondu ni wetigeirie matigari maku maria meguthie na mbere Ngai mwene hinya wothe kwaria uhoro waku na kuheana wina ma na roho thengio baba ni hakinya ihinda riakwa mwathani ria gutiga ciana ici waigire Ngai mwene hinya wothe guku nigetha ukimatumira Ngai mwene hinya wothe ukamatumira ta ndaraca yaku mwathani ya gukinyia uhoro hari andu aitu mwathani baba witu maririkane onao magitagire hindi ciothe mwathani ona mangigacemania na njui Ngai mwene hinya wothe ukamateithia magie uge ta nyamo ya thi ono makahorera o ta ndutura tondu we niwe umetongoreirie thengio baba na giikaro giki thie na mbere na gukirathima mwathani umahe indo iria ciothe marenda nigetha wendi waku ukinyanire twahoya maya twitikitie baba witu ni watuigua na ni thiini wa murugu ti Jesu Kristo twahoya na twitikia amen amen. So thank you so much mureri wa Farondi wa Thayo TV thank you tukurikiria hau tabarira no kurugamereirwo ni Express Terazo Center ukuhe namba ciao cia thimu niwe uria mekaga na koguo wira wa flow wothe wa Terazo mahewi haria hothe uri thiini wa bururi wa Kenya ona we diaspora no recommend anytime any minute namba ciao cia thimu ni 0798333000 0798333000 kana 0798008008 niguo kwete cigie Pecheta Properties Limited na bawe ya thimu ni 0798008008 0798008008 akoni koda Nyandarua na thogora wa 1.8 million with a deposit of 300,000 na no kihore na bea 0798008008 kana ya Madam Phyllis no CEO 0725342987 negetha umenye more details. God bless you so much. Ogena mahinda mega. Bye bye. Make sure no subscribe negetha ndukahe tukagona maundu maria turaririria. Bye. Wi hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tuthimiti na tiles tu geria Terazo umuthi ni njui ni ureyuria ici cirahuthika ku ndukamake tui haha ni undu waku no huthire Terazo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara guku kwa Express Terazo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terazo
Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twina polish, HCl acid, black and white strips, mbao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Bũrũri wa Kenya ukigura mugunda ni wega kwamba kumenyekana mugunda ucio wina title deed. Undu wa keri ni wega kumenya no murigainie na kana kundu kuu no gukure. Na nikio ndirakurehe Kingdom City All Kalau. Project ile rareherwo ni Pecheta Properties Limited. Ino eri county ya Nyandarua, Kariamu, ndagika 15 kuma headquarter cia county ya Nyandarua nikuo All Kalau Town. Turakwenderia eka cia migunda. Twina eka 6 na o eka turakwenderia na 1.8 million. Urihe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit ni ciringi 300,000. Title deed ni inclusive na no ukiorime wake muciĩ waku kana wake kiganda ona kana kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gwaka gũkũ. Tuhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 kana 0725 342987. Warie na Phyllis uria niwe CEO Pecheta Properties Limited. Oka wigire eka ya mugunda Nyandarua tukurie bũrũri. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.